Kambĩini cia ithurano nene cia mweri wa kanana cithiĩte na mbere na kũnyita thing'a na ateti makoretwo magĩtuũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ na ũguo kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa gĩbũrũri NCIC nĩ ĩheanĩte mũkana mũhiũ ĩkiuga atĩ kũrĩ amwe a ateti maya gũgakora mahingĩrĩirio kũhĩtahĩtanĩra iturwa ngũrani. Andũ aya othe mararia ũhoro wa hate speech, andũ aya othe maracũgĩra ngũĩ, andũ aya othe mararumana na gwĩka ciĩko cia thoni, nĩ tũkũtwara marĩtwa mao kũrĩa EACC na tũmere ma consider gũ forward marĩtwa macio IEBC nĩgetha wanasiasa aya matigatuĩke a kũrũgama itĩ. Mũkana ũyũ ũkĩte ciumia nini tu thutha wa seneta wa Meru Mithika Linturi gũkinyio igoti-inĩ kumana na mĩario ĩrĩa yatuũkire mũcemanio-inĩ mwena wa Eldoret na kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Wambui Nyũtũ rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrarutithania wĩra na kamĩtĩ ya EACC nĩguo gũthima ateti ona makĩria. Tũnyitanĩire wega mũno na obici ya DCI. DCI nĩwe ũtũteithagia na investigation citũ na nĩ atũhete officers aingĩ mũno a gwĩka investigation maũndũ ma politicians kana ateti arĩa maracũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. NCIC nĩ ĩrĩkĩtie kuongerera aruti wĩra arĩa marathiĩ mĩcemanio-inĩ yothe ya kĩũteti gũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrarekererio na gũkinyĩria rĩu ateti megatũ matanyihĩire 20 nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra ya hakuhĩ. Kuma rĩrĩa NCIC yambĩrĩirie wĩra wayo nĩ tũgĩte complaints over 200 na nĩ tũtwarĩte kesi over 50 igoti-inĩ, no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thaa ici bado kwĩ clause ya conciliation kana mũndũ kwĩrwo DPP kũ recommend kana ithuĩ twĩ ta NCIC kũ recommend mũndũ athiĩ o ahoe mũhera kũrĩ andũ arĩa ahĩtĩria. Hamwe na ũguo Nyũtũ nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa magoti rũrĩa rĩu rũheanĩte magoti mana ma gũthikĩrĩria macira ma arĩa maracukĩrwo gũtuũka mĩario ya rũmena. Ningĩ tũraikara thĩ na Chief Justice Martha Koome na tũramũhe mateta maitũ, tũramwĩra kesi citũ nĩ iraikara mũno igoti-inĩ itarĩ ciatuĩka decided, kesi citũ nĩ iraga kũheo kahinda na kesi citũ nĩ cigũbatara iheo andũ specific kana majaji specific a kũmathikĩrĩria kesi ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.